Ntonye guka kwaria ona ni guka kuhiga na njira ya kuoya mawoni ma andu aria matwandikite na nio maratuthikiriria. So baranginyo twambe tuge thirikari na riria mundu athurwo mutongoria, thirikari ni andu mari othe. Thirikari ti mundu ucio waheo gaturwa ikaragire. Thirikari ni mundu wothe wa Kenya unyitaga itemi ukuri-ini wa bururi. Na thirikari to mundu mwandike, ni nginya mundu uri utare mwandike, ti mundu wina opportunity, ni nginya uri uretha opportunity. Koguo thirikari ni ithuothe. Na ndiraguo horo ucio ni ndu wa maundu maria tukwariririo muthi. Ndikwenda tumariririe tari mundu ukire gutariria andu kuria turathie. Joti yakwa ya budget. Thini wa National Assembly kwi budget committee ni ngoragwo ndugamireire. Yes. Na ni kuri ingi itagwo finance irugamirirwo ni kada murata wakwa muno na ni iraruta wira mwega itagwo Kimani Kuria ya Kuria Moro. No ru thirikari ni rikindu gitagwo collective responsibility. Kugo na ndimwena wa budget ni wega ona tukiaria maundu ma finance gakoragwo o tukinyita itemi. Gitumi ni giki uria thirikari ikoragwo ibangitwo kindu gitagwo finance bill yonanagia revenue side, yonanagia kuria mbeca irauma, yonanagia streams cia kuihuria gikabu kia mbeca. Budget nayo yonanagia gikabu kia finance gie kirambia mbeca ici ciguthie haha na haha na hau hangi. Guciria hau no anyita wega. Finance bill ni kuria mbeca irauma, budget ni kuria mbeca irathie uria ikuhuthika. Riu mutaratara uria uthiaga na mbere ni ati treasury ni thirikari uhoro wa guthondeka kwa budget wambagia tene muno. Ta riu no tuguthoma June, mutaratara wayo yambiriirie mweri wa 10. Nitwanyitanira hamwe na ukoragwo nginya na public participation. Riu gugacoka gugakinya April ya kinya, treasury ikarehe kindu gitagwo finance bill na ikarehe kindu gitagwo estimates. Yarehe budget kuga nyamu icio ni hetuku. Masha. Nitwanyitanira Jeff. Kurehwo gwa finance bill bunge na kurehwo nginya gwa kiria gitwitaga budget ni estimates. Gutikoragwo ati magauka makauga riu hetukiai. Indo icio cioka cianjagiriria ndereti. Na koguo uguo taru ndoka ha muthenya wa umuthi ni process ya guthondeka finance bill na ni process ya guthondeka budget. Ti undu mutwe, ni undu proposed kwendekithia. Kwendekithio ru tukorania ciuria tondu bunge ni mucie wa iciriro. Bunge ni andu akurugamirira andu na koguo ru uguo ndoko na ni no ndiragithikiriria. Na nikio tuonire ona president muthenya wa Sunday agiuka kutariria andu a Kenya tondu process ino ti process ya mundu umwe kana eri kana atatu kana ya bunge. Ni process ya andu a Kenya mari othe. Na nikio turorania ciuria ici ciothe. Riu guthi hari ciuria specific. Na gutire igoti ritagwo housing fund. Namba 2 gutire igoti ritagwo NHIF. Na gutire igoti ritagwo NSSF. Mbeca ici ciothe mundu uria wina mushara arengagwo na uria ungi utare mushara akerwo arute ti igoti. Mbeca ici ni mbeca we ciaku we mwene. Riria waruta mbeca cia housing fund, reke ndaririe na gikuyu uria president ataririe muthenya wa Sunday. Housing fund mundu mwandike keguthira wi Jeff. Ni njui mushara munene reke tuhuthire mushara wa Akenya aingi. Huthira mushara munini, wahuthira munene ni ukuhengesha. Ni njui waku ni munene ni munini. No reke huthire mushara uria average. Yes. Nituga mundu ra ni ciringi 30,000 thini wa bururi wa Kenya. We wanaga ciringi 30,000 ukerwo gicunji gia 3 harĩ 100 nikio ukurengwo githie housing fund. Nake mundu uri kwandikite agakurutira 3%. 3% ya ciringi 30,000 ni ciringi 900. Nayo 3% ya mwena uri ungi ya mukwandikwo ya mundu uri kwandikite ni ya ciringi 900. Riu uri kurathi ni atiriri Jeff witu. Waruta mbeca ici na mukwandiki arute ciroka 1,000 na ciringi 800. Mbeca ici ikaingira housing fund. Ciaingiraho igatiga gutuika cia mundu uri kwandikite. Cie ciothe maita meri igatuika ciaku we mundu uri mwandike. Namba 2
mbeca icio ti igoti nĩ ta kĩama nĩ ta chama mbeca icio ikoyo igekĩrwo gĩkabu kĩngĩ no ti kĩrĩa gĩa igoti mbeca ici ciekĩrwo gĩkabu kĩu ndagweta ũhoro wakĩo Jeff ũngĩritaya kabere mbeca ici ũkanengerwo either na njĩra igatwarwo retirement benefit yaku ya NSSF kana ũgacokerio mbeca ciaku na ũgacokerio na interest no mbeca ici iraikio hau mĩaka 7 7 years or retirement whichever comes earlier ati mbeca ici thutha wa mĩaka 7 we no ku apply cokerio mbeca ciaku kana ũngĩritaya kabere ũnengerwo indo ciaku tondũ nĩ ciaku na ũnengerwo na interest thirikari ireka ũũ nĩkĩ ireka ũũ nĩ tondũ nĩ tũrabatara mbeca cia waki wa manyũmba turaka nyũmba nĩkĩ mundu ararengwo nĩkĩ na wena nyũmba ta mũrutani na nyũmba yake mũrutani tarĩu my sister nĩ mwarimũ onake no arakĩnjũria kanjũria rĩu ndĩ na nyũmba rĩ yes mũranenga mbeca kana thirikari ĩkũnenga mbeca nĩkĩ na igetwo housing nĩkĩ mbeca icio ũraruta irathiĩ ku form deposit ĩrĩa ũngĩruta ũkĩenda kũheo nyũmba ici cia thirikari that's number 1 but number 2 to nginya wa apply nyũmba na njĩra nguhĩ thirikari ĩrarora atĩrĩrĩ rĩrĩa thĩna wakorwo wĩho wa bũrũri thĩna ũyũ ũnyitaga mwene nyũmba na mũndũ ũtarĩ nyũmba that's number 1 yes. Number 2 thirikari nĩ yonete hena benefit nene ya gwaka nyũmba nyingĩ cia thirikari nĩ tondũ andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ makũgĩa mawĩra nĩ tũkwarahũra iganda iria ikonanĩtie na ũhoro wa waki wa manyũmba na oho tũthiĩ na mbere na kũnina mĩikarĩre ya andũ ĩrĩa ĩ thĩ mũno ya kũndũ kũrĩa andũ metaga slums rĩu thirikari ĩkona harĩa ĩngĩhota kuonera mbeca cia wĩra ũcio nĩ hau rĩu mũndũ ũrĩa hihi wĩna mapato nĩguo support waki ũyũ wa manyũmba tondũ gũkorwo ũkĩnina number 1 ũhoro wa gũkorwo na supply nene ya nyũmba number 2 nĩ tũgũkorwo oho tũgĩkirieti mawĩra na mawĩra maya no ma andũ aitũ wewe na nyũmba Jeff mũndũ ũrĩa ũkona wĩra nĩ your cousin yes ũrĩa ũtarĩ wĩra na ũrĩa we wainũka gĩcagi o maya 900 ũmoyaga ciĩ nyingĩ rĩu nĩwe ũretherwo wĩra na kwarahũra economy na tondũ thirikari ndĩkoragwo handũ ĩthiaga kũruta mbeca tiga ici cikĩũnganagio rĩu thirikari hihi ĩgakĩona nĩ wega tũkorwo na housing fund over 93% of Singaporeans nĩ marĩ nyũmba mũndũ gwake na mateithĩrĩirio nĩ thirikari ũngĩrora bũrũri ta China in 1990 gĩcunjĩ kĩa 1/3 2/3 gĩa Chinese maikaraga macinani no gwa kahinda gaka 75% ya Chinese maraikara mataũni nĩ harĩ correlation na ũkũria wa bũrũri no harĩa ndĩrauga ndige gĩthũngũ kĩingĩ kĩa economy nĩguo ndarĩrio ro maũndũ marĩa hihi marahutia mũndũ kĩbinafsi no ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrarora maũndũ maingĩ tarĩu ũngĩrora nyũmba ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩendio mũndũ tarĩu wĩ Islam wĩ kũndũ ta Kĩandutu na nyendete kũgweta Kĩandutu tondũ nĩkuo mũthee aikaraga mũndũ ũrarĩha rent ya ciringi 3,000 you can imagine agũkorwo na kamweke gagũkorwo akĩrĩha nyũmba mortgage ya ciringi 3,000 akĩo rĩ 2,500 na akarigia gũkorwo na nyũmba ĩyo ĩrĩ yake ta imagine mũndũ ũrarĩha rent ya ciringi 5,500 akũrĩha mortgage iyo mĩaka o 12 15 na nyũmba ĩkarigia ĩrĩ yake na mũndũ ũcio akorwo nĩ araikara ta mũndũ ndaraikara ta nyamũ ya gĩthaka ũrĩa andũ aingĩ me slums maikaraga maica matarĩ ma kĩũmũndũ koguo na njĩra nguhĩ thirikari nĩ ĩrorete warie wa maũndũ maingĩ mũno ũhoro-inĩ ũcio wa nyũmba reke ngũrie ũngĩathiathia na hau mbere o mĩario-inĩ o ĩyo ndaugire thĩna mũnene ti thirikari gũkorwo ĩkĩoya mbeca thĩna mũnene wakwa nĩ thirikari ĩno yoya mbeca rĩ kana nĩ gũcihũthĩra na ũrĩa kwagĩrĩire so my whole issue ona hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ magoti tũtũire tũrĩhaga kuma rĩrĩa ndaciarirwo in other words thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo andũ a Kenya makĩgirĩka igoti twarĩ harĩ nĩ tũgũkora ndawa thibitarĩ igoti twarĩ harĩ bararĩ bara nĩ gũkũrĩrio thũku tengi ya mũciĩ ya kuma harĩa mũgeka gũthiĩ kĩrĩa-inĩ ona korwo nĩ tũrakĩmehanire kandarathi nĩ gũgĩakwo mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ ndarĩha igoti rĩ gwakwa mũciĩ nĩ gũgwĩkĩrwo thitima na hau nĩ ngwenda kũhakikicĩra andũ a Kenya atĩ ũguo maronire mũthenya wa ira handũ honeka kaungumania hanini mũnene wa bũrũri o rĩmwe akeka kaũndũ karĩa kagĩrĩire
mbeca iria Kenya mararĩha na njĩra ciothe nĩ magũciona ũtungata-inĩ, tondũ kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩna bata mũno. NHIF ti horo wa tondũ nĩ ndĩratinda Jeff, ũhoro wa NHIF ina percentage. Na reke njarie warie wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩaga ciringi birioni 560 o mwaka. 560 billion. Turona ũgima-inĩ wa mwĩrĩ harĩ level 1 gũthiĩ level 3. Nayo nĩyo mbeca cia bũrũri nyingĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra. Tondũ nĩ cirahucika na andũ arĩa aingĩ mũno. Na ningĩ rĩu tũngĩagagĩria ũgima wa mwĩrĩ kuma level 1 gũka level 3. Ona rĩu thibitarĩ ici nene ndũrĩkoraga andũ. So turarora ũhoro wa nĩ atĩa tũgũkirĩti kĩgĩna kĩa bũrũri kĩraiganania niĩ ndĩ Nyoro ndĩrarĩhwo mbeca njegega. Jeff, tarũ njiguaga mũcara waku nĩ ciringi mirioni 1. Oi, ngai nĩguo tũiguana gũkũ nja. Nĩ njega icio no kai no nĩcio nĩ kwendaga mũthikĩrĩrio nake amenye Jeff. Gũtirĩ kĩndũ kuna siku. Rĩu tũiganania atĩrĩrĩ, nĩ tũrakua mũrigo wa mũciari ũyũ mũkũrũ ũgwĩtaga mũriũ wake, mama wanyu mũkũrũ ũrĩa ũtangĩhota kũrĩhwo na ciringi. Rĩu hagethwo formula ya gũtũma mũndũ wothe anyite o itemi rĩake. Na harĩ ũcio wothe tondũ o mũndũ ararĩha kĩgĩna kũringana na mapato make. Reke njarĩrĩrie ũrĩa wĩ thĩ mũno. Na president yagũkorwo akĩaria ũhoro ũcio akĩrugũria rĩu kĩgĩna gĩkĩ wega kĩa NHIF. Tũragũithirie kĩa mũndũ ũrĩa hasara. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno handũ harĩ hage ciringi 500 iragwa. Ona nĩ njũĩ nĩ agũtangatha. Ona ti matatũ nĩ ikũgwo na makĩria. Koguo nĩ njĩra ya kũiganania. Tondũ hau kabere ũrakoraga niĩ ndirarĩhwo ũrĩa njagĩrĩire. Tondũ ngũrengwo mũcara-inĩ wakwa ciringi 500. Ũcio ũngĩ nake arengwo ciringi 500. Na kwaria ma mũndũ ũrĩa wĩ na mũcara wa thĩ kana mapato ma thĩ agakorwo gĩ percentage ararĩha mbeca nyingĩ kũngĩra na gũkĩra Jeff na gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Jeff, ũhoro wa bei ya mũtũrĩre kana ngarama ya mũtũrĩre he maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte. Number 1, hĩndĩ ĩno tũrathondekaga supplementary budget. Nĩ twĩkĩrire mbeca cia kũigana nĩguo mũrĩmi wothe akorwo akĩheo bataraitha. Na rita rĩrĩ tũreheria ũhoro wa ũbroka hau gatagatĩ. Mũrĩmi aranyita message yake akagĩra bataraitha yake. Na thirikari ĩracokera ĩracagũra bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire mahinda-inĩ maya arĩmi marakoretwo makĩrĩma. Na nĩ njũĩ maciaro nĩ maroneka in terms of mbembe gũkorwo igĩkũra wega across the country. Mbembe itikĩrĩ irakinya handũ ha kũgethwo, no nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũrehoka ngarama ya mũtũrĩre ũmĩrorete na njĩra ĩtagwo input side nĩ ĩkoragwo ĩ more long term. Jeff, ngũrani ya maũndũ marĩa tũreka na marĩa marekagwo hau mbere nĩ atĩ mbeca cia bũrũri cikoragwo ciĩ limited. Cikoragwo handũ atĩ wĩna kamacini ũra print. No ici mũndũ oyaga na hau hangĩ thirikari ĩkoya na hau hangĩ. Na rĩu mũndũ yũragia ndĩna mbeca ici rĩ, nĩ atĩa ingĩka hau me umithio ũrĩa mũnene mũno na gĩthũngũ gĩtagwo optimum. Hau kabere tũkona hihi maonaga bei ya mũtu nĩ gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo subsidy. Number 1 ikaga gũkinya he mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa mũtu. Number 2 ĩgakorwo ĩna marima maingĩ mũno ma andũ kũiya. Na nĩkĩo tũraugire rita rĩrĩ tũraroreria ũhoro wa inputs na nĩkĩo tũragũithirie bei ya bataraitha. Tũgũkorwo tũkĩgũithia bei ya pesticides. Ona thĩinĩ wa nyamũ ĩno tũrathondeka ya finance bill nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa pesticides, ũhoro wa ũthondeki wa bataraitha bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ acio makorwo mathaitĩirwo na njĩra ya kũgũithĩrio magoti na njĩra ya gũtua indo iria mekĩraga magĩthondeka bataraitha na pesticides na indo ciothe cia ũrĩmi igatuo tax exempt. Koguo twĩna ũhoro ũcio na nĩ ũragĩthiĩ na mbere. Number 2, nĩ tũragũithia bei ya gas na thĩinĩ wa finance bill nĩ ĩragĩtarĩria nĩ tũreheria gas kĩndũ gĩtagwo VAT ya 16%. Tũgacoka ĩno ĩtagwo LPG na nĩ gas ĩno yothe ya kũruga ya mũthemba wothe. Tũgacoka tũkehereria gas kĩndũ gĩtagwo RDL. RDL nĩ Railway Development Levy ĩkoragwo 3.5%. Tũkamĩeheria. Tũgacoka tũkeheria kĩndũ gĩtagwo IDF ĩrĩa mbeca wa import indo na kũu nja ũtozagwo ningĩ nĩ thirikari 1.5%. Ĩrĩ njĩra ya gũthaitĩra
na kurehe muturire thi nyamu no itagwo hustler fund andu aingi mundu tawe no wage kumenya Jeff no mundu wi macinani mundu wi na kabiacara gake kanini ni moe titheru ati bei ya muturire ya kuruta biacara ni igwite gukorwo handu rakomba mbeca utagutinda ugithie Shylock iyo no njira imwe ya maundu maria tureka na muno makiria ono horo cio ngutaragiria wa NHIF riria urugo kwanja kurora uti wega no gukioneka urathaitira mundu uria wi haria thi muno tondu niyo rirehaga mbeca iria nini muno no agakorwo nake ni aratangikirwo ota mundu tondu thirikari ni ri wira wa kurumbuia andu ndugatuike mundu wa thirikari uri ati watua kwiita riu ugatuika ni gutwarwo igoti-ini tondu wiragwo maica ti maku thirikari irarora riu maica maku ikamarora nginya riria wagirwo ni gukorwo gikena no mutiukagia goro maguta kindu gitagwo githomo kia CBC kia JSS thirikari iria irari hau mbere iranyitaga uhoro ucio tari waru muhiu gutire mundu urenda uikare moko-ini muno ugaikanirio gutire mundu watuikire bold enough wa ukorwo agitindika uhoro ucio mbere thaici yes yina moritu JSS tondu ndu wothe ukiambiriria ni uri moritu no thirikari o ino irahairia rimu 30,000 teachers riu me mawira kuria mwe permanent na kuria angi amwe makiri thini wa internship nacio me internship nginya arutani tukiandikana rita riri ringi makaabsorb permanently koguo maundu ni maingi thirikari ireka na ni ngwenda tondu ndirona ukinje koguo ndaika ni irathira ni ngwenda kuhakikishira andu aria maratuthirikiriria especially from Mount Kenya region haria tuikarite ni turatindika maundu ma bururi no turarora maundu maitu na ni ngwenda o ringi njokere miradi yothe kwamite ya bara ni haria njikarite ni njui uria tureka miradi yothe no nginya yarahuke barabara cia mau ni kwanjia gwakwo ringi barabara ciothe ikwamite across Mount Kenya region na nyingi thiini wa bururi wa Kenya ni kwanjia kururumuka ringi tondu maundu macio mena bata hari urutu wa biacara na hari ukuria wa economy maundu maya maingi marabatara mbeca na nikio hihi turagicietha na njira nyingi